Icigo cia ũmbunge cia Mwea na Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ imwe cirĩ igũmagĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na mbura, na kũringana na ataaramu a rĩera mbura nene nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria na mĩena ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ hatĩka-inĩ o rĩngĩ. Akĩaria thutha wa gũtongoria mũcemanio wa kamĩtĩ ya ũgitĩri County Commissioner Hussein Alaso nĩ orĩtie mũingĩ gũkorwo wĩna ũbacĩrĩri kuona atĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũgathĩkĩte kaunti ya Kirinyaga ta ĩmwe ya iria ikwamũkĩra mbura nene. Yetu ni kutoa wito kwa wananchi ya kwamba wawe waangalifu, na haswa wale wakazi wa sehemu ya chini upande wa Mwea, tunamwambia hawa wawe waangalifu, na wakiona dalili ya kwamba mvua imekuwa mingi na pengine kuna mfuriko, wawe waangalifu na waweze kuondoka katika sehemu ambao inazokuwa na tabia, inazokuwa na mambo ya mfuriko, waweze kuhamia sehemu ya juu. Lakini kwa sasa tunaendelea kumonitor na tutatoa ushauri mara kwa mara kulingana vile mvua itanyesha. Alaso ugĩte atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaingĩ nĩ gĩkoragwo hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na maĩ marĩa makoragwo makiuma Kirinyaga ya rũgongo. Tumeweka kamati yetu hivyo, unaona sasa hii kamati yetu ya disaster. Tumeweza kufanya mkutano leo, tumekutana kama kamati ya disaster ya county, na tumeweka mikakati in case itatokea mambo ya mfuriko vile tutafanya. Tumeungana pia na Red Cross, tumeungana na pia washikadau wengine, na tumejipanga kama kutakuwa na jangwa kama hiyo ya mvua. Nĩ ũndũ ũrĩa abitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga Naibu Martin Kaguda augĩte atĩ kaunti ĩno nĩ ĩmwe irĩ igũmagĩrwo na njĩra nene makĩria rĩrĩ mbura yarĩkia kuura. Reke tũtigapuuze maũndũ marĩa twerwo nĩ ataaramu. Twerwo nĩ gũkorwo na mbura nene, kaba twĩgitĩre. Kĩndũ kĩa mbere tũtigaikare kũrĩa hakuhĩ na njũĩ iria twene cihũraga, kũndũ kũrĩa kwĩhũraga naku twĩkare tũrĩ on the lookout, na rĩrĩa twatũrwo twarithia makari maitũ kana rĩrĩa twathiĩ na magũrũ tũtigathiĩ kũndũ kũrĩa kwarahĩte, na twĩkare tũkĩmonitaga ũrĩa maũndũ mahana, na kũngĩthũka tukahũra thimũ nĩgetha tũgatuĩka gũteithĩka. Orĩtie mũingĩ icigo-inĩ ici gũkorwo magĩthamĩra kũraya na njũĩ, na akongerera atĩ nĩ meharĩrĩirie gũtangĩkĩra mogwati marĩa mangĩkorwo makĩyumĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaithari Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.